Claire Wangeci na Rita Wanjirũ marathomagira cukuru wa mũingĩ wa Mwangaza mwena wa Mũiga, no iroto ciao cia gũthiĩ cukuru nene cia secondary irarorete kũrĩra thĩ kumana na wagi wa mbeca. Rĩrĩa Wanjirũ ahĩtũkire na ngĩigua kũretwo na ũrĩa kũhana mĩrĩhĩre, ndambire kuona nduma kũrĩ mũthenya. No thutha wa mũmbunge wa Kieni Kanini Kega kũingĩrĩra na kũmarĩhĩra marĩhi macio na kũmateithia na indo cia cukuru, iroto ciao irariũka. Tũkũmarĩhĩra bithi yothe, nĩ tũkũmarĩhĩra nginya kĩrĩa gĩothe marĩkoragwo makĩbatara, kana nĩ uniform kana nĩ pocket money, ciothe nĩ tũkũmanyitĩrĩra. Mũciari gũtirĩ kĩndũ arĩrutaga, na tũrameka ũguo nĩgetha tũhũthĩrie mũciari itemi rĩrĩa arĩ narĩo. Aciari a ciana ici makiuga nĩ marakenerera ũteithio ũyũ, kuona matirarĩ na mwĩhoko wa gũtwara ciana ici cukuru, nacio ikamũkĩra ũteithio ũyũ na gĩkeno. Mheshimiwa ũkĩte gũkorwo arĩ mũhonokia ihinda rĩrĩ. Nimefurahi sana sana sana, Mungu akubariki. Ngenete mũno biũ, ona ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno gĩakwa. Alafu niĩ ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ndaneneha, na ndamenya kĩu kĩroto gĩakwa nĩ gĩgũkinyanĩra. Alafu ninaenda shule ya Mary Hill na nikiwa mkubwa nataka kuwa neurosurgeon na Mungu atanisaidia. Na kuo mwena wa Mũkũrwe-inĩ, ciana 250 nĩ ciamũkĩrĩte mathandũkũ ma gũthiĩ namo cukuru na iratũ kuma wabici ya mũmbunge Anthony Kiai. Kiai akiuga mũbango ũyũ ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na nĩ ũrateithia kũgacĩria gĩthomo matũũra-inĩ. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kuonia ciana icio nĩ tũciendete na gũcihe motivation nĩgetha cihote gũkorwo cigĩthiĩ na mbere cikĩmenyaga atĩ nĩ itirĩrĩirwo, na mũno mũno nĩ twĩtaga andũ a kũmarĩria. Aciari nao makauga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũritũ wa ngarama ya indo icio, arutwo arĩa mamũkĩrĩte ũteithio nao magakenerera ũteithio ũcio. Na ũteithio twaheo mũthĩ nĩ Mheshimiwa Kiai nĩ ũtũteithia mũno tondũ nĩ gũsupport kũrĩkĩrĩria shopping harĩa tũrakinyia shopping ĩrĩa ya kũingĩra cukuru, na plus nĩ gũtũsupport harĩa mũciari atigĩtie hanini kũrĩha bithi. Ndahe motivation ya 5,000 na motivation ya 5,000 nĩ kũndeithĩrĩria gwĩka shopping ya Kimani, tondũ nĩgetha na ndĩhe cukuru. Ambunge aya erĩ makauga marekerera gĩthomo, kuona gĩthomo nĩ kĩiganania na gũteithĩrĩria arutwo aya nĩ kũmateithia kwĩrũgamia rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.